ni ceceni ya Inooro TV. Ukiri mwega ohare hothe uratwamukira ngakunyita ugeni na ndinyihitie muno thindi wa tafarira ya Inooro Rūciinī ohare hothe uri ngakwira good morning. Nijudega God is good okuga all the time, ndakwira all the time hari uri ni okuga God is good. Ndakwira Ngai ni mwega ni okuga hindi ciothe, na hindi ciothe Ngai ni mwega. Tukamucokeria ngatho ni undu wa kiheo kia muoyo, kiheo kia wira, kiheo kiria giothe uhetwo nginya gia gukorwo ati wi muthikiriria o haria hothe uri. Ndakunyita ugeni ritwa riakwa ni Njoroge wa Githinji na niguhariria maundu maingi muno muthenya wa umuthi. Ndakuri kiumia giki giothe gukorwo nawe, kogwo ndiramenya ndire wika nigetha nawe kiumia giukite unyitanire na Kamau giothe nigetha mundu akihote gugikiria. Kamau ni guikiria aikire ndukorie kuri ari, reke ambe nake ambe aikirie nigetha acoke na mayu kiumia giukite muthenya wa Jumatatu. Njitaho Njoroge wa Githinji ndakwira na nigukorwo na ageni thiini wa studio mundu uria tukumuramura nake ngathi tago Harun Njoroge wa Maina, ucio ni mwandiki wa mohoro guku kwa Inooro TV. Itharia thaa imwe na nuthu ni gukorana mugeni kuma kuria Mukuru-ini mubunge muthure na nowe speaker wa county ya Nyeri ogwetwo mundu ogwetwo speaker wa Kirikagucia nwe tukorana nake itharia thaa imwe na itharia thaa igiri tukorana muteti kuma kuria kundu gugwetwo Kirinyaga na muteti uyu ritwa riake etagwo na kira kiratuma tumurehe ni mundu munini amwe ara marathurirwo etagwo David Kenyua wa Ngui ni muthure ni MCA muthure wa kuria gugwetwo Mutera Ward. Eric David Kenyua wa Ngui MCA elect kuria Mutera Ward kuria Kirinyaga na thuretwo rita ria gatatu tuko tukirora niki hihi akoretwo akigwithia andu aku Mutera Ward kuria county ya Kirinyaga nigetha makamuthura na kamucokia na maramuthura rita ria gatatu. Ingikwira maria mari ngatheti-ini ni ati muthenya wa ira maitho mothe marerekeirio igoti-ini ria Supreme kuria kuratwaragwo cira wa gutetia maimirira na cira ucio ni uratwarirwo na wa mbere ngatheti ya Daily Nation iraturia kana iraturia atiriri githurano nikiairwo tondu menye kwina andu maiganona matwarite matetia kana matwarite mateta magukararia githurano. Wa mbere nginya ungi utwarite ni mundu gwitwo Okia omutata ni rarikana rathurirwo senator kuria kundu gwitwo Busia. Ni araigire ati eri kwanja we atwarite akiuga ati eri mundu gwitwo Raila Odinga na William Ruto gutiri rakinyitie gicunje kia 50 turuma kana 50+1 iria yagire gukorwo ati ni yatuma mundu atuo president muthure kana ni rota president muthure. Acia angi matwarite igoti-ini matwarite macira magoti-ini. Wa mbere ni mundu gwitwo Raila Odinga mena mathakarwa ni matwarite cira igoti-ini wa gutetia maimirira maya makiuga ati marenda githurano giteanirio. Mena mahoya maingi muno marahoya ni gukonge guthomera mahoya mamwe twathi ngatheti-ini ya The Standard, no mamwe ni kuga ati maraiga Ruto ndakinyirie gicunje gia 50+1 na kogwo marenda nginya kura iria ciatwikire itari ndare kana kura iria ciatwikire ti valid iria cierirwo ni kura itari njagiriru gutarwo kana iria twitaga spoiled makaiga cingituranirwo haria githurano-ini kana cieherio kura-ini githurano-ini citingikinyia 50+1. Magacoka makaiga ni marenda o matangathwo ta muhotani kana ta hotani mwana Azimio utangathwo ta hotani na kwaga uguo igoti ria thane githurano kigi kieru gikwo. Mwe ni mama hoya maria mundu gwitwo Raila Odinga ahoete igoti ria Supreme na majaji ma Supreme makoro magika ati no ndungi marahocia oira wao muno ni uhoro wa kugayukana guku gwa commissioners IEBC na makaiga Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Francis Waderi na Irene Masit kuregana na maimirira kana kuregana na kuga mati gwetikira gukuruhanio na maimirira maria matangathirwo ni commissioner chairman ogwetwo Chebukati. Makaiga ati horo cio ndratwarana na githurano kana ndratwarana na ugatiba wa bururi kana watho wa guku bururi-ini na makaiga undu cio niguo marahocia muno ati githurano giki majaji mata guthikiriria wira wao na makanje githurano giki na ihoya rimwe marahoya ngwenda thikiriria mwiroreri ati marenda ira githurano giki gikanjwo all together kana ona ngo gitigo kanjwo
kianiriro ati nio mahotanire kura starwo ringi kana mathe igotire itare kura ringi nigetha makorwo makianiriro ta ahotani. Mundu rari maitho mekwerekerio muno kana mundu ria wi thina-ini muno kana uri uramurikwo muno ni cira uyu ni mundu gwitwo Chebukati tondu ni umwe wa respondents ondu umwe na William Ruto ni mathitangitwo nigetha magitaririe na ndikara muthenya wa ira ndutuko wakiri Kagucia twakorwo nake ithaa riri ria thaa 1:30 ni okorwo agitutariria mutaratara wa watho uguthie ha kuma hau tuthie gatheti-ini ya The Standard nayo. Gatheti ya The Standard iratuonia uria nake Raila Odinga augite uhoro wa cira wake araiga cira uria enaguo agitwara kuri kuria Azimio araiga atiriri arenda igoti ria Supreme rithurime guthurima maimirira mega to scrutinize the results and declare him the president elect ati maimirira mathurimwo wega na igoti ria Supreme rimutue niwe wahotanire thiini wa githurano kiria kiriga na kugiucio kugia kuhinga uguo Supreme Court igithurima yone ati tiwe wagirire gukorwo akianirirwo arenda igoti rire IEBC itafanie githurano kieru kiria gigukorwo kuringana nao gikirumirira mawatho maria maigitwo na koguo ena mahoya meri manene muno na gacoka akaiga ena ihoya ringi araiga Chebukati atarwo kana erwo ni igoti ati ndagirire gukorwo agitabania ithurano cia guku bururi-ini na nginya ndagirire gukorwo akirugamirira wabici nemwe ya muingi that Raila also want Chebukati declared incompetent and unfit to hold public office. Undu ucio ngiwiho ni ati igotire no rirenda kuga gotu ati githurano giki gitiekirwo na njira ya ma na waragania macio ni mamwe maria mari cira-ini uyu na tuko tugithomera kana tuko tugitariria uria igotire uria Raila Odinga arenda uria igoti rirendwo uria Raila Odinga arendwo approve igoti-ini na uria igoti ringitua aikorwo no nginya ritue cira macio mothe mekirirwo gatheti-ini ici cieri tukiaririria uhoro wa githurano na makiria mateta ma gutetia githurano maria maratwarirwo igoti-ini ria Supreme muthenya wa ira ni andu matiganite matongoretio kuna andu makiria 5 matwarite macira ma gutetia uhotani wa Ruto kana kwanirwo kwa Ruto ta president muthure na ni maundu megiko magithikirio kahinda-ini gokite na tuko tukirora maundu macio mari gatheti-ini rito ria kwa ni Njoroge wa Githii Jambe kahinda gatari coho njokererie na mohoro maitu ma thinacara kana ungenda kwaraniria nanie guku thiini wa studio na baito SMS ni 22 ugithi Facebook page yakwa na page ya Inooro TV ni ukorwo ngerumukira ndumiriri yaku na njira igwete na ngoro ngimirumbuya ngwire o ringi haria hothe uri good morning. Niwega muno ni ndu wa gwitikira gutwarana na ithuĩ kahinda ga guthomera mohoro maitu na njira nguhi ma ithaa rĩrĩ na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githii. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya ni harĩirie gutengemania uira wao uria marauga ni ukuonania hatari nganja ati a Kenya ni matunyukithirio itua riao ria gwithurira president wa gatano kuringana na cira uria uhandĩtwo igoti-ini ni Raila Odinga na Martha Karua. Aya marauga ati Wafula Chebukati ni amenyaga kuri na mubango wa guthoga githurano na anyitire itemi inene gutigirira ati githurano kia president gitiari na uma kana gitiari kia uma na waragania. Ngwatanĩro no riu irenda igoti tugiru gwathana kura itarwo ringi Odinga na Karua manirwo ta hotani kana mihango ya gucoka irebe-ini ya biko. Marikto mohoro gitu Mwangi wa Maina ari no horo cio bakeria. Atongoria ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya mekinyĩte igoti-ini ria Milimani maumetwo thutha ni kirori kigima kihurite maratathi ma uira uria merĩgĩrĩire gutengemania mbere ya majaji mugwanja aria magatuithania cira wa president. Azimio kugerera kambuni ya watho ya Paul Mwangi yarĩire maundu kihiri maria maratumire maregane na uhotani wa president muthure William Ruto na gwikinya igoti-ini gwetha kihoto. Mithingi ya cira wao ni ati wiathi wa IEBC ni wathogirwo githurano gitiari kia uma kihoto na waragania na gitiekithirio na uigĩrĩrĩki guku makiuga kuri na mwena wendereirwo. Odinga na Martha marauga IEBC ni yagayukanite na ndefuataga watho wa mukwari na njatũkano gatagatĩ ka Wafula Chebukati na makomishona ana. Azimio irauga IEBC ndiatarire kura na kuithurima mbere ya kwanĩra maumirĩra guku makomishona ana aregani makiregana na maumirĩra na kweherania na maumirĩra maria matangathirwo ni chairman wa IEBC. Thengia ya macio Azimio yugite kwari na mubango mwarire wa kuiya kura na Wafula Chebukati ni amenyaga mibango ĩrĩa yariho ya kuiya kura undu ũrĩa atwarithirie na mbere. Azimio irauga Chebukati ndagiririe githurano guthogwo amwari muhari-ini wa mbere guthoga na gucenjia maumirĩra. Gukiri uguo Odinga na Martha marauga githurano gitiekithirio kuringana na gatiba uguo no nginya maumirĩra mateanĩrio. Raila na Martha marauga mahetia maria monekire matiari manini na matiacũngĩrĩirio ni kwaga umenyo.
Odinga na Matha maratetia igoti kwanira IEBC ndire na uhoti wa gwikithia githurano gya kihoto umana wa ragania na kura iria ciare na ucuke iteanirio cieherio ithabu-ini na mihango ya utari yambiririe ringi. Angikorwo ti uguo, maumirira ma githurano mateanirio mothe na gucokerwa weru thutha wa igoti gwathana President Muthure ndakinyiria nuthu ya kura iria ciaikirio. Odinga na Matha marenda IEBC gwathwo ikithia githurano kieru gigatiba na itua ria makomishona na kuregana na maumirira rithingatwo na gwathana Chebukati ndabatie gutungatira muingi na ni aconorithiria IEBC. Thutha ucio marenda IEBC, Chebukati na Ruto marugamirire hathara ya cira ucio. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nairobi, nie njitagwo Mwangi wa Maina. Nwega muno Mwangi wa Maina ni undu wa riboti iyo yaku. Tigacira uria uratwarirwo igoti-ini itogeru ni Raila Odinga na Martha Karua kuna macira mangi matamanĩtio igoti-ini riri ni Kelef Khalifa, muikia wa kura John Njoroge na nginya ateti Moses Kuria na Ruben Kigame. Thutha wa macira maya mothe gatagati ka mangi gutwarwo igoti-ini rio rigutua itua ria macira maria manginyithanio na gutieka cira omwe. Mihango igoti-ini itogeru kuma riu ikuhana mwatu na igoti riri rikuguciriria maitho na matu ma muingi guku bururi-ini na nginya nja ya bururi kwa ihinda ria thikũ 14 aririo ihinda riria igoti riu riguthikiriria na gutuithania macira maria mothe mahutanitie na giturwa gia president githurano-ini kiria kirega. Umwe wari angi matwarite cira igoti-ini itogeru ni Kelef Khalifa, anyitanire na George Osewe, Ruth Mumbi na Grace Kamau na mathitangite komishoni ya IEBC, chairman wayo Wafula Chebukati, President Muthure William Ruto na munene wa watho. Khalifa na batoni yake maugite githurano gigitafanio watho ni waunirwo, githurano kiu gitigithurimwo uma wakio na makiria yoguo marenda githurano giteanirio. Muikia wa kura John Njoroge Kamau nake athitangite chairman wa IEBC Wafula Chebukati, President Muthure William Ruto, munini wa President Muthure Rigathi Gachagua na komishoni ya IEBC. Cira wa Njoroge naguo uratetia IEBC ukiuga chairman Wafula Chebukati niwe wiki watarire na kwanirira maumirira ma giturwa gia president uguo ni unite watho. Maumirira ma giturwa gia president manerirwo mugaru na watho. Chebukati na IEBC ndiri na mahinya ma gutiria githurano. William Ruto na Rigathi Gachagua matiagarire kwanirirwo ta hotani, no hotani wao ndungiekirirwo gatheti-ini ya thirikari. Githurano gicokerwo, chairman Chebukati athuthurio ni honge cio thuthuria. Ruben Kigame uria wahoranagira giturwa gia president no ageikio nja ni komishoni ya IEBC na akiarenda githurano giteanirio, akiuga kihoto giake gia gukorwo githurano-ini kiu ni kiagararirwo. I'm here on behalf of persons living with disability whose rights have been trampled upon. It's the first time we as persons living with disability were making it to the presidential ballot. But Chebukati and his team ensured that they locked us out. And in fact, although the High Court pronounced that what they did was illegal in the Justice Mrima ruling, and Chebukati said he would obey the orders of the court, unfortunately, deliberately again, IEBC stayed that judgment in the Court of Appeal. Muteti Moses Kuria onake atwarite cira igoti-ini itogeru akienda cira uria Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua matwarite igoti-ini uteanirio. Moses Kuria augete chief agent wa moho wa Azimio Saitabao Ole Kanchori na Senator Ledama Olekina ni marehire gicajama nyumba-ini ya mishemanio ya Bomas uguo makihinga mihango ya IEBC na ati matigicoka guthi igoti-ini gutetia IEBC na niyo mamigiririe kuruta wira wayo wega. Maya no mamwe ma macira maria matamanĩtio igoti-ini itogeru na riu igoti riu riri na thikũ 14 guthikiriria na gutua matua ma muthia iguru ria macira maya. Nwega muno muriuki wa mucoki ni ndwa riboti iyo yaku. Mutongoria wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ni acakaite makinya maria augite maracokia bururi ukombo-ini wa turia nime ona thengia ya kio kiria gikirirwo kukura kuma moko-ini ma uhahami. Bica ino arauga icorete itua-ini ria maumirira ma githurano kiria kirigite kuinikirira riria arauga atiri hatikite na njira nene wiyathi wa commission ya ithurano na mihaka.
Julius Karithi wa munene ni mwandĩki wa mohoro na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ ikinya gwa ikinya mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga na mũtirithania wake Martha Karua maumagarĩtwo nĩ kĩrĩndĩ kĩa mũtukano wa atongoria na Akenya angĩ arĩa marũmagĩrĩra mĩto yao kwerekera o nginyagia nyũmba-inĩ ya mĩcemanio KICC thutha wa gũtemania mateta mao megemaini na maumĩrĩra ma gĩthurano igoti-inĩ rĩa Milimani. Ũmĩrĩri-inĩ rĩa rekereirie thutha ũcio Odinga athingĩrĩirie atĩ marĩ na ũira mũiganu wa kuonania atĩ gĩthurano kĩa mwaka ũyũ nĩ kĩrathogirwo na atĩ wĩyathi wa IEBC nĩ ũrahakirwo ndoro nĩ tũrĩa nĩme arĩa maranyitire mĩgwate ihoto cia Akenya. Ushahidi tuko nazo ya kutosha kuonyesha yale maovu yalifanyika, na tumesema vile vile hata wakuu wafanyikazi wa tume ya uchaguzi wakaongozwa na yule mwenyekiti wao walifanya maovu mengi zaidi. Ukiona mwenyekiti mwenyewe akitofautiana na wanachama wake na kutangaza hata kama ma constituencies 31 kutoka yao yalikuwa hajawekwa pale, ni aibu kubwa kwa demokrasia ya Kenya. Ũmĩrĩri-inĩ yake kũrĩ bũrũri Odinga aroneka gũkĩrĩra ungumania ũrĩa ũnyitĩte bũrũri mĩgwate na kũrangĩrĩria thĩ kĩo kĩrĩa gĩkĩrĩirwo mĩaka mĩingĩ kũhatũra na atĩ nĩ kĩha kũhũndũra bũrũri ũkombo-inĩ ta ũcio. Wale walanguzi wawezi walikuwa wamo ndani ya kule ukumbi kule Bomas of Kenya. Hapo walikuwa wanabadilisha matokeo kutoka eneo moja na eneo lingine hapo na wanaingiza huko. Ukiona yale maovu walifanya siku hizo unaweza kushangaa. Jama-inĩ ya wara wa mathabu ma gĩthurano ĩrĩa rauga yatabanĩirio ceceni nene ya ũtari wa kura mwena wa Bomas, Odinga akinyanĩirie kuga atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati nĩ agararire watho na njĩra ya kwaga kwanĩrĩra maumĩrĩra ma icigo ngũrani cia ũmbunge. Slowly but steadily, these forces are killing our hard-won democracy and are trying to return Kenya into a one-party state in their own interests. Bũrũri ũkirĩte ki gweterera itua rĩa mũthia rĩa igoti thutha wa thikũ 14 Akenya morĩtio magĩe na ũkirĩrĩria mũira wao ũrĩa ũtemanĩtio mbere ya igoti ũharaganie njama ya ng'ethanĩri yao ũrĩa marauga nĩ mũiganu kũmahe ũhotani. Marafiki wetu kutoka ng'ambo ambayo wako hapa, tungependa kuwasihi wawe na subira, wasijiingize katika mambo ya siasa ya kindani ya Kenya. Wache wa Kenya masuluhishe mambo yao kama wa Kenya. Ripotera Inooro TV, Jitago Julius Karithi wa munene. Niwega muno Julius Karithi wa munene ni undu wa riboti iyo yaku. Ni ndĩrenda twambe twĩkĩre na nĩngũkũmenyithia tũgĩcokereria mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na ngahĩha nja na thĩinĩ wa igoti hĩndĩ ĩyo kũratwaragwo kana hĩndĩ ĩyo kũrarehagwo mateta mau ma gũkararia maumĩrĩra marĩa merĩga gũtangathwo ma gĩthurano kĩa o president, na nĩ tũkũmenyithia icio nĩ macewadia twambe twĩkĩrie. I've always been a Rihanna super fan kwanza kitambo tukiuliza watu mabeshe zangu high school. I don't think I'm Kenya's Rihanna, but kuna some resemblance at some point. Hairstyles flani nikieka nini na ka Rihanna. So I just embraced it. I mean, kuna time flani whether imekuwa tao CBD and there's this girl kwa anashinda akishout Rihanna, Rihanna. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ukire gafurasie kanyada bafu yohane mwagabuwe. Mundu kura ndatungaga wa ndugu. Owe koria ndirauga utaguthumbura nikuhikia washeke. Ni ndakurekeire tene muno. Na gutiri uthomaga nari ungi. Ihinda riu ni kinyu ria gutinia mukwa wa ciari. Naguo wendo ri. Uri weciria oro wa kuhika ringi. Ni ngoro ya mundu kiumbe. Anita ni uri wakirogo giciria mwanake no akorwo ikwenda. Mwanake ucio ni akwendete Anita. Uriro wa wendo. Utire mundu ndirenda. Nie ndi sawa o uria ndi. O wa gatatu thaigire na nuthu cia hwaini.
Ndirenda guthie kwi Prita. Niki shosho. Tondu ndirenda acoke guku uturira-ini wa Karani. No kinya ndigirire Karani ni ahikania ringi. Ati ndothe ni matuite itua Karani ahikanie. No nie ndigwitikira guthie uguo. Ndikureka mundu ona uri kwathukia muturire wa Karani. Niki Prita? Warugamia ngari. Niki giakika Prita? Prita mena Karani. The great Oasis Nanyuki. Mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite. Ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu, tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Dial *811 342# to get ahadi za nchi. Ni wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithio. Ni kurari na ngahi hanja na thiini wa igoti ria Milimani hindi ya kuneanwo kwa wira wa kuregana na maimirira ma giturwa gia president ni Martha Karua na Raila Odinga riria muingi uremurukire na gukiria hinya maabitha a borithi na kuingira kuria urathũrimagirwo. Wira uyu urarehetwo ni mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance na Raila Odinga na mutirithia wake Martha Karua na atongoria angi muingi uria uretereire we uraherire riria atongoria acio mararikirie kuneana. Masi wadia wa murithini madikto wa mohoro na aratindire igoti-ini uria Milimani na arahariria riboti ino. Ja ya igoti ria Milimani mathaini ma kiroko. Arumiriri magwataniro ya Azimio la Umoja mekuyumiritie makuite ibandiko ciena ndumiriri cia kwetha kiboto makina nyimbo cia gutugiria ngwataniro ya Azimio la Umoja One Kenya bamwe na atongoria mao majia kwanirira marenda gwitikirio kuingira kuria maratathi ma wira mekuthurimagiro. Na riria Raila Odinga Martha Karua na atongoria angi ngwataniro-ini ya Azimio la Umoja One Kenya maingirire maundu nirio magarurukire na muingi uria gwetereire ja woneka gukiria maobitha ma borithi binya matuanga ibingo nginya maingire igoti-ini thiini kuria wira ukuthurimagiro. Ngwataniro ya Azimio la Umoja yonekire gukorwo ibarire cira-ini uyu utauria ikoretwo ikiuga thutha wa gutemania makiria ma mathanduku 40 maria maretirwo na rori. Mubatikano wa arumiriri kibaro-ini giki wambire kuthararia mutaratara uyu kwa ibinda maobitha ma ugiteri makigeria kuruturura muingi. Gatagati-ini karia matemanite wira wa kuregana na maumirira makithurano ni Raila Odinga na Martha Karua magwataniro ya Azimio la Umoja John Njoroge Kamau Odumwe na Khalifa George Osewe Ruth Mumbi Grace Kamau aria ni aikia makura. Thutha wa ngwataniro ya Azimio la Umoja gutemania wira wao mbere ya igoti itugiru magitetia maumirira magituragia president riu kiria gietereirwo ni uthurimi wa maratathi maya niguo aria magwetetwo thiini wa cira uyu makoro onao makibeo mweke wa kureta wira ota uyu mbere ya igoti. Ngiribotera Inooro TV de igoti-ini ria Milimani kaunti-ini ya Nairobi njetago Masi wadia wa Murithi. Nwega muno Masi wadia wa Murithi ni undu wa riboti iyo yaku na niyo yatutirira mohoro maito na njira nguhima ithaa riri ria thinashara uguo ni kuga mohoro mangi no na cihanda thaa 3 cia rucini ino rero rira tafarire no itagwo Inooro Rūciinī. Hara hothe uri karibu sana once again nigetha tugitirithie hau hatigara ni twarikia mohoro maito kuguo kuma hau tuguko tugithie gatheti-ini no mbere thiete gatheti-ini kendore andu maigana na tamari mwesto ni ndamwe no ri araiga ni araheana congratulations kuri MCA muthure ugwitwo Kirago Muthura wa MCA wa Thifa. Ucio ni mundu gwitwo Mwalimu Weston. Haya mundu gwitwo Karogo mundu gwitwo Matiri Karogo waka gwa thigaithika muno. Mundu gwitwo Mrs Maringa gaithika muno. Mundu gwitwo Lawrence wa kutuza kenete muno.
na mundu gwitwo Marite akenete muno uriramenya ni uriko wa Manchester United ni John Marite wa kuria kutusika akenete muno tondu timu yake iria asupportaga etwo Manchester United ni irahotire timu ya Liverpool na bao 2-1 gucio ni irathakirwo hwai wa ira. Jeanette Gatahi geithika muno good morning Matha Mwangi geithika muno no raiga kugeithiria atumia sako makao wa Mbui wa Githurai thogori mundu gwitwo we Matha Mwangi na mundu gwitwo Macharia wetagatia muthoni wa Macharia geithika muno umageithie othe mundu gwitwo Matha no tigire andu acio ni makinyirwo ni ngeithi icio wa Mbui wa Githurai muthoni wa Macharia na mundu gwitwo Matha othe mageithike nigetha makimenya acio ni metagwo atumia sako. Haya mundu gwitwo Gideon Njera wage geithika muno na mundu gwitwo oraja teteria magatheti kumuramura magatheti jitagwo Kefa Evans na Keva Evans Moini na ndikoro itagwo Kamwangi ni kuria Gatondo North ingihutia andu eri atatu ngige wakinya itigeithika muno ni ndakuona uraiga wi mitambo-ini na ndungienda kwehera uri kuria kunditagwo Kinyaite Darasha ndina andu angi eri atatu nigetha tugicoka tugithie ngatheti ni thutha kaira gatari kuraya. Nixon Bro ndugire geithika muno mundu gwitwo Peter Maina urajira tuthome Ayufu 34 kamuhari ka 21 karakariga utuko othe no makwe ota kufucia kwa ritho Ngai ahuraga andu magathira kweheria andu aria mari hinya ucio ni mundu gwitwo Peter Maina atuthome job kana Ayufu 34 kamuhari ka 20-21 mundu gwitwo Ben Njira ini geithika muno Admilo Kingaru wa Magumu mundu gwitwo Onasmus Muohi urajira mwena wa Njiro duka-ini twikuo muno fio asanteni sana inyuothe mwatuma ndumiriri cianyu no nigwenda kuheana ndumiriri ya macakaya kuri andu eri mundu gwitwo Irungu Goko ni atigitwo ni baba wao pole sana mundu gwitwo Irungu Goko na mundu gwitwo Karumba Mukurino onake ni atigitwo ni baba wao pole sana na aria angi othe matigitwo ni endwa ao poleni sana Ngai amuhe kumiriria hindino mutigitwo ni endwa anyu na muhe kumiriria tondu hatikoragwo hari hahuthu nitugucokereria kumuramura magatheti na tugukorwo na mundu tawo Haron Njoroge wa Maina uria ni mwandikiti wa mohoro kuria kwa Inooro TV tukimuramura gatheti na kitomba tukirie. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. We didn't know that Eva was admiring him secretly. Sometimes I tend to believe that my love is itosha msichana moja. And naturally I was born a polygamous person. 3 of us, we are enough for him. We are not going to allow him to bring another one. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Muka umerera kuona we no ona beki ni ahetia riu we ogwika atia so nina niguo twataranaga twi cukuru kaka yetu noko wanjiraga wirorere ala tukaigo kona we niwe next uyu kana we kunyitwo ni thigari asa wa Mwangi ni una ndirenda riu kuhonoka mwaka nyicera maugire atia turi agima riu haha ni hogima wa gukinyia the great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraogurire nayo na nituracokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ njugaga nyenda gũ celebrate mũndũ hĩndĩ ĩrĩa araigua ti kũmwĩraga rĩrĩa atĩ ũrĩa watũmĩrwo wake. Ndĩrongwĩre atĩrĩrĩ nĩ mũndũ gwĩtwo Mwarimũ Jagon anjĩra ngwĩre atĩrĩrĩ Harun Njoroge ũyũ nĩ reporter ngũtũra ndirikanaga nĩ wĩra ũrĩa arutire kũrĩa
Olmoran hĩndĩ ya mbara cia ndũrĩrĩ na kwarĩ na ũgwati mũnene mũno yeye ni we wĩ shujaa wake. Thank you. Andũ nĩ monire wĩra ũrĩa warutire hĩndĩ ĩyo kwarĩ na haro kũrĩa. Thank you. Ũgĩtĩkĩra kũiga ũtũro waku hatĩka-inĩ tondũ onago nĩ kwanyu mũciĩ-rĩ ndũĩ mĩkora ndĩũĩ. Mũndũ ũcio na mĩcinga itio yatĩkana no me rithathi ndĩrĩ sorry. Nĩguo John Kata anjĩraga tĩ rithathi ndĩrĩ sorry. So yoka nĩ yoka. Karibu sana. Thank you mũno. Yes. Na ndakena mũno ndwa gwĩtĩkĩra gũka. Thank you. Ira tũrarĩ na macewadia wa mũrĩithi na ngakena mũno nĩ ũrĩa andũ a Inooro TV makĩria mwena newsroom mũretĩkĩra gũtũnyitĩrĩra thĩinĩ wa Inooro Rūciinĩ. We welcome you and thank you very much. Thank you. Nĩ timu ĩmwe no. Rĩu rĩmwe nĩ gũthiaga mũndũ nĩ ekagwo sabu. Ndirenda kwaria mũno tondũ tũrĩ ahũre hwaĩ. Nĩ timu ya Brendan. We wĩ shabiki wa Liverpool. Nĩ tũkĩrĩkia rĩ gũkwenda kĩgĩrĩ cia gũteta. Gũtetia maumĩrĩra. Ndingĩmatetia macio ndingĩthiĩ igoti-inĩ. Ndingĩtwara fomu atĩ njĩtie form 34C. Tondũ ĩrakĩrĩ wa maitho. Nĩguo. Na nĩ tũrakĩrĩmirwo. Otherwise karibu sana. Nĩ ũrakabire gĩthurano nĩ ũrathire nĩ ũrorũrire bũrũri wothe. Na kĩndũ kĩmwe kĩrerwo kĩa gĩthurano gĩkĩ kana campaign cirarĩ cia thayũ. Campaign irarĩ cia thayũ na kĩndũ kĩa bata mũno Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ maũndũ marĩa tũronaga hĩndĩ ĩngĩ gũkorwo kwĩ ithabu rĩa niĩ Njoroge na rũrĩrĩ rwakwa we mũndũ wa Gĩthĩnji na rũrĩrĩ rwaku tũtikoragwo na agenda no rita rĩrĩ nĩ ũraiguaga tũrorania ciũria cia mũndũ ũkaheana mirioni 6 ciũria cia mũndũ ũgathondeka thoko ciũria cia gũkĩria mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ ĩrĩa ya bottom up maũndũ ta macio ũkona siasa citũ nĩ irarĩ na content ya ũthii wa na mbere ti mũndũ ti ũkabira ngwĩciria tũrarĩ mbere mũno hau. Gwenda twanjie na ngathĩti ya Daily Nation na kĩrĩa kĩrorio na gĩthũngũ kĩroria atĩrĩrĩ was it stolen nĩkĩiye nĩkĩairwo kĩũria gĩkĩ ngwĩciria kĩrorio nĩ Mheshimiwa Raila Odinga na kĩama kĩa Azimio magĩkĩũria rĩu igoti rĩteithũrane kana rĩtũteithie gũcokia kĩũria gĩkĩ nĩkĩairwo rĩu magagĩtemania maũndũ makĩigana ũna maũndũ makĩria ma 27 hau na tarĩu ngathĩti ĩno ũrona page yandĩkĩte ũhoro ũyũ kuma page 1 nginya page 9 tiga ũguo nginya standard ciarĩ nĩ standard ĩno nĩ tũtarĩirie wega mũno no tũgũthi kũrĩa tũkambĩrĩria na Nation nĩ tũtarĩirie mahoya wega gatũhũthĩrie gatwĩra mahoya marĩa arĩa matetetie marenda ũrĩa ABC ĩngĩka kana ũrĩa no nginya approve ũrahoya ihoya no nginya approve ũrĩa igoti rĩtiũĩ kwĩragwo igoti reke hũthĩre kiugo gĩkĩ kwĩragwo igoti nĩ itumumu rĩu we watwara mateta maku igoti-inĩ niwe ũmarĩmĩre wonie majaji macio atĩ maũndũ marĩa ũrauga nĩ mama na ũira ĩtagwo burden of proof rĩu ĩna Azimio rĩu mũthenya wa ira kũrakĩrĩ na maũndũ maingĩ tũrakĩona tũronire ũira ũrarehirwo na kĩrori ũrarehirwo na karori nĩ karega gacathi wa thu kũratika rĩu kĩũria kĩrĩa kĩrorio ũira ũcio wothe nĩ ũkũhota kũrorwo between now na thikũ icio na njiguaga nĩ tũkũringana na mũtaratara wa gĩthurano nĩ njũrĩ gũkorwo na wakiri Kagucio nĩ mũthure wa kũndũ gwĩtagwo Mũkũrũ-inĩ ũhoro wa kĩrĩa gĩgũthiĩ na mbere no reke tuone nĩkĩ kĩrarehetwo William Ruto arenda thĩ hau thĩ arerwo atĩa haha rĩ Raila Odinga na Azimio marauga atĩrĩrĩ William Ruto ũrĩa wanĩrĩirwo president mũthure nĩ IEBC na akĩanĩrĩrwo nĩ Chebukati ndakinyirie kura cia gĩcunjĩ kĩa 50 kuongerera 1 kũringana na ũrĩa omekĩte ithabu na mawakiri ma Raila makaiga atĩrĩrĩ an analysis of voter turnout and the total vote cast in the DP's favor matiakinyirie based on what Raila's lawyers say ati matiakinyirie kuringana na marora na makarora na makaiga na marenda hatiriri kwa njatathi ya keri that Ruto was not validly declared as president elect and therefore Wafula Chebukati manirira macio make kana rianirira riu ria kuga munini wa president muthure William Ruto niwe muthure ri ni invalid ni undu ubatie guteanirio ni undu utari na kihoto heno ndugi marenda maraiga declaration ino ya maimirira maya ri iteanirio na IBC ero itare ringi itare kura ringi tiguo yambe thurime na estare rege na yugera Raila Odinga na mathakarwa nio president elect na deputy president elect riu ni ihoya mararugama igoti-ini kwira kuria igoti no mwathane gitarwo ringi ndaiga atiriri kwena gacunjĩ getagwo ka 84 ka election act karia kangihota kuga ati githurano no gitarwo ringi na
igoti riuge wewe ti wahotanire uria wahotanire ni uyu no gati ni undu tari wa huthika ringi guku bururi tutire twakinya hau na no ni ihoya maikitie na tondu githurano kiri na kaundu keru karerehe ri nuraririkana he kimwe gitateanirio kiria gia 2013 gwiciria nikio kiari kia mbere biu gutetio tugiuka giki gia 2017 na gigitetio na gigiteanirio uguo tukoretwo miena yeri mwena wa guteanirio na mwena wa gwitikirika riu tugweterera igoti riri ria ihinda riri tuigue acirithania acio mugwanja aigoti riu itugiru ni atia megukorwo makiuga mangira kuheo na ugethi ihoya ringi mangira gwitikirwo gutangathwo oni ahotanire gucokerwo githurano kingi no ru hare hena thina ha gucoka githurano ri maraiga Chebukati ndari na uigirereki he is incompetent gutafania githurano kingi ru no ihoya mena ri na ni uraririkana niguo ngwataniro ya NASA mwaka-ini wa 2017 mekire mahoya ihoya riu ri igoti rigiathana tondu igoti mahoya maria kuhoya ri igoti no nginya rirore kuringana uira uria utemanitie na mona hena gitumi kia gukinyaniria ihoya riu ria kure magathana taru 2017 ni ukuririkana mathanire tucokere githurano no mheshimiwa Raila Odinga hinde kwa NASA mena Kalonzo Musyoka Moses Wetangula na Musalia Mudavadi makiuga matiguthie githurano tondu matiari na mwihoko na commission ino ya IEBC na noyo yari kuo na noyo ino ikuo kwa ihinda riri riu na dimenyaga niki mundu gitwa Harun tondu no wega tugagikaraga ona thiturikia mohoro ntukara tutihingitwo maitho no turona hindi iyo ni tuonire ningi commission maigana ona mehera itiguo ona tuonire ana mehera ndigirita turona angiana mehera na nikio thiini gatheti-ini ya Standard ni tugukorwo tukirora hau thutha-ini ni ratariria mamwe ma maundu maria mheshimiwa Raila Odinga atemanitie ri ni kuria kiuria kiu ati IEBC ni ya mundu umwe tondu marauga ona ngithoma mahoya macio mao muthenya wa ira ri ona macio mangikenda tondu to ihoya riri ria Raila Odinga ri igoti-ini ni kuri na mangi no marauga atiriri ati IEBC Chebukati anyitaga IEBC tari kindu kia mundu kiumbe na riu magagikuota uhoro wa kweyeheria kwa ma commissioner ayana aria marahukanire riu makoria atiriri no tuonire ningi angi mauma 2017 o ihinda-ini tariri ni kikiuru correct haya koguo amacoka ningi marahocia wira wao riri itua riri ria Juliana Cherera niwe deputy vice chair wa commission ya IEBC Justus Nyang'aya Francis Waderi na Irene Masit kuregana na maimirira maria marekereirio ni chairman wao ri ni mahocetie uira wao munene muno hari na njira nene muno tondu ni ukuririkana ndagika nini nigetha kwanirirwo William Ruto anirirwo president muthure kuria Bomas tuonire ma commissioner aya ana hari mugwanja IEBC korwo na ma commissioner mugwanja riu gwatigirwo atatu kuria Bomas ana magioka mukawa-ini umwe guku Nairobi guku tauni haha Serena moka hau ri makianirira kiuga maumirira maria makirie kurekererio kuria ithuĩ tutigukorwo twina itemi riamo haya magacoka makaiga atiriri kurari na irregularities are invalid and should be all votes affected by irregularities are invalid and should be struck off and the genuine results should be tallied and verified as the valid outcome of the elections ni maji nginya kuga ati kura iria ndare na thorime stijega ikwenda itarwo ringi na ithorimwo upya tondu page 2 na 3 na 4 tuone ane tukwena bica ya mundu gitwa Peter Kenneth ni ndona Raila Odinga haha na ndona Martha Karua haha na atongoria matiganite Azimio ni onogera hare ni kwena nginya minister wa urimi ogwetwo Peter Gatira Omunya ni amwe marokire manyitanite nginya makirehe wira na kira marenda ni twagitariria maundu maria marauga mamwe ni wira wao kiri muingi ni makigeretie kuhena wira wao na kire gwika ni kurora ni tukurora gatheti-ini ya The Standard wega uhoro ucio na njira ndaya no tungithie page 4 na 5 kuri ungi ningi gutwarite ugito uyu ni arathurirwo senator kuria Busia ugito Okia Omutata ona atura na manyororo haha ri andu a Busia ni maronire mamuhe wira na no ni kurigana ni arugarimite ringi 2017 akigwadi gwiciria ni akinyire nominations no riu no senator muthure wa kundu gitagwo Busia na arauga atiriri eka mathafu make ri gutiri mundu rakinyitie 50+1 na kwiko gutari 50+1 yo ni riran ni riran niguo gibatie gucokerwo no riu tutingicokera tha ici tutathitwo riu ni igoti riu riarikia guthikiriria cira uyu ri hihi itua rimwe ni tugacokera tiyo tutikwenda go preempt ura igoti ringitua no marauga tariu ndironire marauga kura icio ciaturanirwo ri
makauga kura 65.4% turnout iria twari nayo ri uri andu meyumiririe ri weka ithabu riu marauga ni milioni andu acio ni milioni 14 na 400 makauga ngiruta kura iria ciathukire ri 100 ria 13 hau uguo ri marauga gubatie gutigara kura makiria ma milioni 2 milioni 14 na 400 ma igiri hau uguo riu makauga atiriri 400 14.4 50% plus 1 ifatie gukorwo makiria ma milioni 7 200 ma kindu hau riu makauga nona iria munini wa president anirirwo nacio president muthure ciari 14.1 na icio ni 50.49 niguo marauga ni 50.49 yes no kuringana na IBC plus emweri no ikorwo ithabu marauga kuringana na ori marauga nitiakinyite tukiasiuma atirira na tutire koguo umenye kwerirwo umenye ayarega ndakinyitie 50 plus 1 itiko niguo atwarite igoti-ini na tutirakararania nake tondu we ni wira atwarite no namba icio marehere no nginya ciekete no nginya cienjie guthurimo ithi kurorwo ha tuthie nake Moses Kuria ni athite igoti-ini Moses Kuria ena maundu meri arenda atiriri the court should dismiss the case haha kona ini ni handike at a glance thomera ni gutaura kana guthomere utaure the court should dismiss the case brought by Mr. Odinga because he and his agent committed electoral offences by blocking Chebukati from announcing the presidential results. Ati igoti rifatie guteaniria mahoya maya maikitio ni Azimio ni amu atongoria a Azimio na aria metagwo agent ao mekuria nyumba-ini ya micemania ya Bomas ni mageretie guthoga mutaratara ucio wa kwanirira makiria muthenya ucio ni tuonire hengwe ciaumirire hanini na njira nini riu akauga atongoria a Azimio na andu ao ri nio magiragia Chebukati anirire maumirira ma githurano uguo matifatie gukorwo magithii igoti-ini ningi kuhoya igoti riteanirie githurano. Investigations and prosecution of Mr. Odinga and his agents for the chaos that erupted at the National Tallying Center. Gwiciria no kanyitanite na kau ka mbere arauga mathuthurio mafatie guthuthurio atongoria cia Azimio makiria mutongoria wa Azimio Raila Odinga athuthurio hamwe na andu ake aria mari Bomas nigetha macoke mahingurirwo thitango ni undu wa guthoga mutaratara wa kwanirira maumirira ma githurano kuria Bomas. Haya tuthie page 6 kuri ange ningi mundu gitwo Kigame ni wa muririkana Ruben Kigame ni umwe wa ndere menda kurugama gituro kia president na ni oigaga ati ni ahinyiriirio muno gwakinyirira ni uhoro wa riri ati ni kugirio guthie ballot-ini ri aigua kihoto giake ntakiagararirwo na arauga umenye ndige kana tungihuthira kiugo giki nikio kiega ni umwe wa andu aria mari na mawathe akauga ni arugamaga na akirugama aendaga kurugamirira a Kenya na makiria andu acio mari mawathe riu akauga atiriri ihoya-ini riake ndirari hutangirie hoai IEBC ni yathirwo ni igoti ikire ritwa riake maratathi-ini ma gwikia kura haria iratathi-ini ria presidency tungiari riu na atano korwa IEBC ni yathikire watho wa igoti no riu akauga atiriri IEBC ni yagararire watho wa igoti kwaga kiaga kumwikira riu akauga atiriri ena onake ni ona kahinda ga guthie gutetia mutaratara wa IEBC tondu kuringana nake githurano ti muthenya ucio githurano ni mutaratara wa thiku ciukite nginya ria ringi mathuri kana mavetaga ndore mekurugama wario party ya githurano yes ona campaign ciario party ya githurano ona kurehwo kwa maratathi gucabithia na kumarehe guku bururi-ini yari maugaga na githungu njigua gacuri akinjira ati an election is not an event. It is a process. Yes. Na a process, the results are dependent on the process. Exactly. Na igoti no kuririkana 2017 mucirithania Maraga, mucirithania munene hindi yo David Maraga. Augire mutaratara wa githurano no nginya uhote ati warikia kwanirira maumirira ingianirira maumirira njoke ngunengere mutaratara ucio wothe ni ukuhota kurumirira mutaratara ucio na ume na maumirira maria ndanirira. Haya mundu gutwa Raila Odinga page 7 ni araria araiga ati marona mena kindu gitagwo watertight evidence kana mena uira muiganu kana uira ungirugamia guo wenye ni uira ukiroragwo kuri igoti-ini wa kuhotana cira umena guo magithitanga IEBC tondu na IEBC ni gikwite murithatha ndaiguire wakiri wake munene thiini wa cira ucio James Orengo uria riu ni governor wa kuria county ya Siaya akiuga ati hari macira maria nakorwo thiini wa mutone yari 2013 na 2017 akiuga ati hari macira maria anatwara igoti-ini wakiri ndari acamania na cira wina uritu
toyo wa ihinda riri niguo ndiraiguire akiuga ha ni tugugeterera tukione ha tugithi page 8 and 9 ririkana IBC na Tronian ninge commissioners aya mothe mari oho ni ramonire kuria boma mari othe ginya othe mari ki mari ana mari mugwanja riu ginya chairman riu ndura rake makia nduri ira ona bica mitandao ini kuroragio turore ginya body language yao ire mararagia no maracamanitie na riri na andura marenda kurugama iturwa iria no arikana haiturwa gutekirwo githurano igire cia o governor kindu ithatu guo inya cia ubunge na igire cia ward haya ici igire cia o governor ni Kakamega na kundu gwitwo Mombasa na kwena Pokot South Pokot nege ni Kitui Rural nege ni Kacheliba na Rugai na Kitui na West Pokot icio ngwiciria ni ithatu ndirona tari ithatu no ni kuri na icio ingi cia ward ya ward kira ni inya tondu ni Kitui Rural kuri Kitui County Kacheliba West Pokot Pokot South ona area West Pokot na Rungai County na ni kuri na icio ingi cia ward iretwo Nyaki West ino Emiru kwa Jenga mukuru kwa Jenga guku Nairobi ni hari na kingi kia icio nicio kogo ni maraiguanire maracamanirie mari othe maraiguana atiriri thitu kwenda command next week nio maraiguanire 29 na nio maraiguanire no menye irambite githurano giki kirari gitirie giatirio indefinitely ni tondu wa maundu maria ni ukoretwo ndaigua kuna ikuo cia aruti a wira IBC gucia IBC ikionanga maundu ma matirathi wega kienda kwamba kuhana tengitiria githurano no aracamania commission ni aracamania na anyiti itemi aria ni candidates na agents ao na kina marona no ririkana kuria amwe mararegire guthie kuria amwe maraugire mati kwenda guthie mutaratara-ini ucio kiria moe nio mabatie gukorwo magiikia kura no ririkane makiria guku gutaikirio kura ni party imwe ya mateta mamwe matwaritwo igoti-ini riri ria Supreme Court tondu kurorania atiriri watho ugaga ndiri ni njui wakiri Kagucia nego gutariria na njira ithiranite uhoro wa watho no watho ni utaririe maundu maria mangikika nigetha kwage gwikika githurano maundu maria mangikorwo ku bara no ni maheranire gitumi na makiuga atiriri a Kenya ri nikio maratathi ma batangi atumurirwo moneke mena gathina before tondu ngionirwo tumurite ni ungeigire gutumurite ugitwara ku ndu wakwa yakuyokana ri ndu ngetumurire ona ri na mahitia ndungimenya riu uramenya ta imagine watwara iratathi ria ugavana Kakamega niguo ariaraizire na mahitia ri tukarite na ria Mombasa no menye ni hindi ya kuria gupack riu menye ungihitio ngetumuria ati meguko kimaneana ni ukuheana karugano na wangimoragia atiriri mamenyire atia tondu kwa giatiririo tutakinyite muthenya wa githurano giatiririo maneanagwo riu no nginya ne mundu atumurire haya nitothie ninge kondu gwitagwo page kenda ni kuroneka ni guguthie maundu ni meguthie manyitanite tondu riri nona vice chair uyu gwitwo Juliana Cherera no araiga ati we talked amongst ourselves as commissioners and did what we call PR to save a face ugo nikuga atia ati ni twacamanirie ithuĩ turi ma commissioner nigetha tuhote kuhonokia ritwa wa IBC ni ukuririkana ni kumana riu na maumirira macio tondu tugiuka tutigitie mathaa manini nigetha kianirira ona ni maheanite nginya mathaa maria mekwanirira maugite ni thaa kenda ni Jumatatu hetukue makiuga tukwanirira thaa kenda no hau uguo tutimenyaga niki giathire na mbere twacokire tukiona mwaho umwe wa IBC we Bomas ucio ngi we Serena makiheana mirugamo iri ngurani na all along makoretwo me hamwe na no managirira kwanja makoretwo mamenya cherera muno ni ndu wa gutinda kianirira iyo moka athuri makarora ona nyang'aya no ahetwo ihinda onake he constituency cigana ona akoretwo aniriire na managirira thutha wa guthurima na kuhitukia mari hamwe riu no aya kuria Serena ri manjiriirie kuorota Chebukati makiuga ati ni aregire mathurime maumirira maicigo icio ingi cia ubunge 29 ciatigarite niguo tanto page 12 page 12 ni ratwira atiriri uria ma MCA mona mwaki turerwo atiri Kirinyaga only 2 ward reps were re-elected Kirinyaga
gukorwo na andu twendie gukorwo na MC twendie twendie aria maracokire no aya no eri tu no mwe wao hetagwo ni MCA wa ward ya Mutira ucio ndihotete kuona ni uriku no uri uracokire ucio wa Mutira wadi no tuko nake umuthi ida aria tha igiri ni gutwira baithe ucio ngi no haya kurugitwo Laikipia only 4 out guku ni kwanyu guku ni gwitu hari MC aria mukorwo no 15 kuria county ni ya Laikipia no ana tu maracoka